tugithathaura magathiti na omothe ni tariki emwe mweri wa kanana mwaka wa 2025 le muthenya wa gatano kana Friday na gatheti ithatu na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily ta mandikite ngano ihana ini hakuwe ciothe na reke twathie na korora o hanini tu gatheti ciothe kiongo kiria gikirirwo muno. Gatheti ya Standard irauga ati riu ni ihinda ria kongethanira na watho beteka cia kiwatho ni cierigerirwo korwo kiumira gata ikigomira atongoria a gatheti cia iguru aria marugamirire ruhonge rwa ugitiri thina wa bururi witu wa Kenya na ni aria marakuruhanio na kuherithio undu na kuragwo kwa arurungani a Gen Z thina wa bururi witu wa Kenya na murereri wa giturwa kia o president mwaka wa 2027 na no muini wa nyimbo cia kugoca wetagwo Ruben Kigame ni arakorirwo akiambika cira kule igotini kuria oretie igoti rikore kiwera atongoria a ngathĩ itiganite thina wa ruhonge rwa ugitiri makinya ma kiwatho akiuga ati aya ni mabatio korwo magikuithio murigo kana mutharaba wa njuragano undu na ngurano iria ciakorirwo igitungio arurungani a Gen Z hindi ya mirurungano kuria makorirwo kwina arurungani makiria maigana rimwe ane makorirwo makiuragwo na njira ya kuhurwo rithathi na nge makorwo magikiherithio. Ruben Kigame augete ati macio ni mahetia mabatiro korwo magitangikirwo na makorwo magitwithanio na igoti nene ria kimabũrũri igoti ria ICC na kuria orogwo hindini ole ukwina macira mange 14 maria mandikithitio megie njuragano icio maria mandikithitio thina wa magerero kuragitweka ati gotire mbeca nyingi ciina kuria iria marakorirwo makiongererwo tondu kuragitweka ati nitakuongerera itata rimwe tu thina wa mai kuria iria-ini na githungu gatheti na kauga tene a drop in the ocean biria alimu aito marakorirwo makiongererwo kuma kuri kigena gia ciringi bilioni 33 ni mbeca nini muno tondu kuratweka ati aige ao ona matina korwo mena nyongerera kana matina mukira nyongerera ikinyite nginya ciringi 1000 kwina nge marakorirwo makiamukira kuma ciringi 100 o nginya ciringi 996 yone gatheti ya The Daily Nation kali horo egie mwabururuko wa alimu thina wa bururi witu wa Kenya na rugano rekerirwo thina wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere gatheti no yugete ati mishara ya alimu ira nakorirwo kiongongererwo ni mishara ita na kuriere tondu kwina alimu marakorirwo makiongongererwo gatagati ga ciringi 36 nginya ciringi 996 alimu makoragwo mandikitwo na job group kana makoragwo mandikitwo na ikundi gitiganite wakorwo githomo gyaku gigokinyitie handu hana ukaheo promotion gathie thina wa ngathi wengi na ngathi ici ciothe kwina ngathi itiganite kuratweka ati mwalimu ule we thina wa ngathi ya D1 arongerirwo ciringi 36 mushara-ini wake 36. C5 kana job group C5 arongererwo ciringi 72 mundu wandikitwo thina wa kana mwalimu wandikitwo thina wa C4 kana job group C4 aramukira muigana wa ciringi 143. C3 anakorwo kiongererwo mushara na muigana wa ciringi 289. C2 arongererwo ciringi 600 thina wa mushara wake nake C1 arongererwo ciringi 996 peke yake thina wa mushara wake. Tujina gatheti eno ya The Daily Nation na horo wegie mishara ya alimu thutha wa alimu thina wa bururi witu wa Kenya ukorwo makenete muno thutha ukorwo matindikite nginya horo wegie oiguano wao wa kuongererwo mishara ugakorwo kihitukio no kanja kurutithio wira muigana wa ciringi iria marakorirwo kana mbeca iria marakorirwo magibatara ukorwo makiongererwo thina wa mishara yao ni ciringi bilioni 33 na riu alimu aya ni mokireire union ciao makiuga ati ici union ni ciakorirwo ikimatwara no tondu marora mbeca iria marakorirwo makiamukira thina wa mishara yao ni mbeca nini muno ona bia matari meciria na makorwo makiongererwo thina wa mishara yao na kuringana na oiguano uyu wa nyongerera ya mishara alimu a job group area A igoro muno job group D5 makorwo makiamukira nyongerera ya 5% kana ithano hari igana ya mushara uria marakorwo makiriho ndagikeno na makorwo magikinyirio ciringi 167 magana mana ma 15 o mweri na alimu ne makorwo thina wa job group area A the muno kana ikorwo na bia nini muno niyo job group B5 makorwo makiongererwo mushara wao kuma ciringi 23 mogererwo nginya ciringi 20 na nyongerera iyo kora gitweka ati egokora kigayanio maita mana hari o mwaka o mwalimu akorwo kiongererwo nyongerera rita rimwe kana maita mana hari o mwaka. Mwalimu wethaine wa job group C1 akorwo akirihwo ciringi 28 magana mana ma 91 o mweri ne okora kiongererwo na kuongererwo ciringi 1711 o mwaka nigetha mushara wake wambatire nginya ciringi 35 magana 339 tugigakinya mwaka wa 2030
2029. Ari mwana mathini wa job group C5 ale mamukagira mushara wa shiringi 64,770 makoro makiongererwo o mweri kana o mwaka makoro makiongererwo o mundu shiringi 1,243 hau ni hari o mwaka negetha mwaka wa 2029 mundu kana mwalimu uyu agakorwo kiamukira mushara wa shiringi 69,745. Hena arimu makarwo thiini wa job group D1 aya nao marihagwo shiringi 78,625 ni makorwo makiongererwo o mwaka. O mwalimu ongererwo shiringi 589 nigetha gwakinya mwaka wa 2029 mwalimu ucio agakorwo akiamukira mushara wa o mweri shiringi 80,984 o mweri. Na kuringana na Moses Nthorima uyu niwe Deputy Secretary General wa KUPPET arauga ati union iyo niyendekithitie ati arimu aria makorwo makirihwo mushara wa shiringi 25,000 makorwo makiongererwo mushara maita meri kana mahorerwo mushara wao maita na igiri nigetha nao aria makorwo makiongererwo kana makorwo makirihwo mushara munene muno aya nao makorwo makiongererwo mushara na 50% kana gicunjĩ kia 50% kia mushara wao nigetha uhoro wegie ukoragwo kwina njeto kana nene gatagati ka mishara ya arimu amwe mararihwo mishara minene muno na angi mishara minini muno ndeto ewe ikorwo ikinya muthia kaimana na arimu aingĩ kuma icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ni makoretwo na matokoya maingĩ muno thogora makinyete kuria fegi kana korora mishara yao makona ati mweri wa July mushara wao ndonakorwo wongereirwo kindu kiri na kuria kiri na mwalimu umwe ni augete ati ni undu wa giconoko gukorwo ati arimu mareciriryo ati ni mahetwo mishara minene muno ni makorwo mageciriryo ni makorwo makiamukira mishara minene muno nowe athikorora mushara wake arauga ati arongereirwo shiringi 1,000 tu na tikuga ati ndegukora kirengaregwo niracoka ikore kiregwo magoti maingĩ muno na akauga ati wona mushara ucio kana nyongerera iyo yaregwo irakorwo gitigara o shiringi 600 peke yake thiini wa mushara wake. Mwalimu uyu kuma mwena wa Kakamega arauga ati mathabu macio matiraingirana ona hanini megie mbeca iria makorirwo makirirwo na mbeca iria marakorwo makiamukira na akiuga ati union ciao ni gubatara gukorwo ikimurikwo wega tone ciakorirwo ikimakungeria wara. Arimu amwe maugete ati arimu aria makorwo makirugamirira mathukuru nio makoretwo makiamukira mishara iria minene no nao arimu aria angi makorwo mari kuria irathi na marutaga wira wa guthomithia aya nao nita mariganaire o gia fiu. Mwalimu mwewe thiini wa job group C3 arauga ati arakorire ongereirwo shiringi 1,787 na thutha wa korwo irengetwo pay ikaregwo shift ikaregwo bia cia nyumba ni wetagwo housing levy ikaregwo bia cia ukoro-ini cia pension gatagati ka mangĩ maingĩ muno akauga ati bia ciake irakorirwo igitigara kana irakorirwo ikinyiha o gia fiu na gutire mbeca cina kuria iria irakorirwo kiamukira thiini wa nyongerera iyo akoratweka ati arakorire arengetwo shiringi 1,063 shillings na ingĩ 456 na kauga ati ici 456 iratweka ati ni cia mĩario iria yakorirwo igithie na mbere ya CBA no akoria atiriri ici irarengwo niki na tukorwo tukirengwo mbeca na union o mweri ucio ni umwe wa arimu aria marakorwo makinegena ndio akora mbeca iria marakorirwo makiongererwo ni mbeca nini muno tugicokereria tukotugithi na mbere na rugano ruru rwigie uria arimu marakorirwo mena kimako makinya kuria fegi marakora ati mishara yao ndiongereirwo na kigina kana ndiongereirwo na kigina kinene tugathiore mutambo ni turacokereria tugithathaura magathiti na reke tuke thiini wa ngathĩti cia muthenya wa ũmũthĩ twina ngathĩti ya The Daily Nation turarora horo wĩgie mishara ino ya arimu amwe methaini wa group wetagwo job group iria cikũrĩa igũrũ mũno nĩo arimu arĩa metagwo senior teachers makoretwo magĩkĩra thĩinĩ wa nenda payslip ciao iria cironania atĩ makoretwo makiamũkĩra nyongerera ya shiringi 360 360 shillings peke yake nacio mamũkĩrĩte na mwalimu ũmwe kuma gũkũ Nairobi ararĩ na gĩkeno muno na wetereri munene muno tondu maria makoretwo makirwo ni union yao ati magikinya muthia wa mweri uyu ni makorwo makiongererwo mishara na njira nene muno no akinya kuria fegi kana rora mushara wake arakorire ati ongereirwo o shiringi 256 peke yake na wetweka ati ahora mathabu kana eka mathabu make miaka-inĩ iyo ina ya agreement kana oiguana oyo agakiuga ati ona itio korwo ikinyete shiringi 1,000 na union ya KUPPET ruhonge rwa Vihiga ni rukoretwo kiandikira mwandiki munene wa aruo etagwo Akelo
sorry rohogero rokienda kumenya niki kiratumire gukorwo kwina mbeca iraregwo arimo ira ciretwo Union SWAL kana SWAL ukiwa wetweka ati ino ici kana bia cirakorwo ikiregwo ni ta ngombo ire ikorwo ikiregwo kuma kuri arimo kahindine ka mieri 6 na wetweka ati oyo ti undu makorirwo kana ti undu arimo makorirwo magitikira na matietikirete on hani ni ukorwo makiregwo mbeca o ciothe yone ngathiti ya The Daily Nation horwegie arimo aitu hergo na rwandikitwo thini wa ngathiti no rwegie mundu gwitwo Margaret Duta dio kana ririkana mundu gwitwo Margaret Duta uyo ni muiritu kana mutumia miaka 37 37 years mutumia wa kuma kuria mwena wa Yego kuria mwena wa Muranga na wetweka ati riu Margaret Duta na makorirwo kenyitwo ari bururi wa Vietnam ena dawa cia kulevya kilo 2 ni akorirwo agitwirwo gukorwo akiuragwo no riu wetweka ati ndeto ni cenjetie tondu itua ria keriria arakorirwo agitwirwo muthenya wa ira ni ricenjetie na ndakorwo akiuragwo arakorirwo akiohwo maisha Duta aumete mwena wa Withaga mwena wa Kiharo kuria mwena wa Muranga County na rwanda rwake rwajirie kuri tariki 3 mweri wa July mwaka wa 2023 na ino ni hindi ria mundu gwitwa Duta akinyire kiharo-ini kia ndege kuria mwena wa Vietnam na thiini wa mihuko yake ni akorirwo akioneka ena kilo 2 cia dawa cia kulevya Duta dathia kule mwena wa Vietnam no kuhitukana ahitukagira na kija kule Vietnam ndege kia begeshererwo hanini na hende ya ndege yake kurira geshererwo arete kule mwena wa Laos kana flori wa oliganitie na Vietnam wa Laos ni akorirwo agikwo uthuthuria na kwarorwa mihuko yake ukioneka kwina dawa kilo 2 dawa cia kulevya na dawa ici nicio cia kurira gituma akorwo gikinyo igotini kuria akorirwo agitwirwo gukorwo akiuragwo na flori wa Vietnam mundu ananyitikana na mahetia magokorwo akendia kana ena dawa cia kulevya gutire karogana kanene gakorwo kariho negotwiro atuagirwo kuragwo no negwa Duta akorirwo agitwirwo na thutha ucio agicokia cira igotini igotiria Supreme o ko Vietnam kuria muthenya wa ira cira wake akorirwo agithikiririo na arakorwo agitwirwo handu ha kuragwo agokorwo akiohwo maisha Duta riu atigitwo na maundu o meretu akorwo agitumikira kiho giake kia maisha kana akorwo agieterera orekeri ahoe orekeri na ahoe gukorwo akioherwo na uria akorwo akihoya kuoherwo ni mutongoria wa bururi uyu wa Vietnam aikorwo ihoya reke nire kuiguika riu Duta ahota gukorwo kirekererio na akorwo agicoka guko bururi-ini wa Kenya na kora twika ati kaone ko gacira karia bururi wa Kenya urakorwo kienda gukorwo kirumboyania nako nigetha utigirire ati mundu gwitwa Duta ni akorwo akioherwo ni president wa Vietnam na acoka guko bururi-ini witu wa Kenya na kuringana na family ya Duta kora twika ati omoya te Duta riu no rere rita rĩake rĩa mbere rĩa kuma bururi wa Kenya guthie kondo kungi no ngathiti ino yona yeka uthuthuria ngathiti ino ya The Standard konate Duta anakora kiuma thini wa bururi wa Kenya na gathi goikara kuria bururi-ini wa Ghana na no athiete ringi akora gathi goikara bururi-ini wa UAE kana United Arab Emirates ona gutweka gutiramenyeka wega ni ati athiete gwika thini wa bururi macio meri hindi ria akoreta kiuma uko bururi-ini na gothi thini wa bururi macio meri bururi wa Ghana na UAE Gushererwo kwa ndege kiharo-ini kia Ho Chi Minh thiini wa bururi wa Vietnam goko ni gwatumire mundu gwetwo Duta akorwo agikio ngono na Duta agikorwo gikinyo igoti-ini riretwo People's Court of First Instance rene ta igoti ria kawaida goko bururi-ini witu wa Kenya kwa ni kwa akorirwo agikinyo na oneka ena mahitia makorwo ena dawa cia kulevya agikorwo agitwirwo gukorwo akiuragwo thiini wa bururi wa Vietnam mundu anginyitikana ena dawa cia kulevya ikirete gramu 100 hatikorwo na maundu maigi okorwo dawa icio nikindete gramu 100 mundu akoragwo agitwirwo gukorwo akiuragwo na wetweka ati bururi uyu wa Vietnam ndokoragwo ukihanyuka muno kwamba gutwira mundu ungi wa kuma bururi wa nanja waba gutengera gutwira andu aria manyitetwo thini wa bururi ucio na ni aikari a bururi ucio kana ni amemba kana ni andu a bururi ucio wa Vietnam no andu akuma bururi ma nanja ni makorwo makiamba gweteterera makorwo makionekana maundu hi makorwo mahota gukorwo makiariririo ni mabururi mao na thutha wa Duta gukorwo agitwirwo Ministry of Foreign Affairs ni akorirwo kiambika meario na bururi uyu wa Vietnam no gwetweka ati ndeto ino kana undu uria ungiahotire gukorwo ukihanika andu hakorekeria mundu gwitwa Duta no acokirie cira wake riko nikio agicokirie cira riko na urakorwo ugigithikiririo muthenya wa ira na rigotini muthenya wa ira Duta na akorirwo akiaririria na akorwo akiuga ati we ndathiete bururi-ini wa Vietnam athiaga bururi-ini ucio ungi origanitie na akiuga ati ona dawa ici ni gwikirirwo ekirirwo muhuko-ini wake ndamenyaga ati enacio agakiuria igoti rikorwo rikimuohera no ndana yetina korwo rikimuohera uria rirakorirwo rigika ni gukorwo rirakorirwo rikimuoha muturire wake kana rirakorirwo rikimuoha maisha muthenya wa ira reke tuone ngathiti ya Standard tumana ngathiti ya The Daily Nation ngitumurike ngathiti ya Standard riu
na munini kana muini wega twa nyimbo cia kugoca Ngai na no muhorani wa geturwa keo president mwaka wa 2027 wetagwo Ruben Kagame ni abekete cira kule igotini na thitangite CS kana cabinet secretary wa ugiteri Kipchumba Murkomen na thitango cia kuna ihoto cia o mundu hari Gen Z aria makorio mena mirurungano mwaka muhituku wa 2024 ndo mwena mwaka uyu turi mwaka wa 2025 na Kagame endekithitie Murkomen akora kiwero makinya make watho me hamwe na Inspector General wa Borithi Douglas Kaja, director wa NIS niwe wetagwo Nuruddin Haji odo mwena DCI Mohamed Amina kiugate aya nio makorire magibanga na magitabania tharikira na makiguraria beo jethe cia Gen Z kana beo jethe a Gen Z kuria aige ao ona mwe ao kana aige ao matoekaine kuria mari ginya muthenya wa umuthi na shirine uria Ruben Kagame andikithitie thiini wa igoti ria Milimani High Court augetete maundu macio mothe maria matungirio beo jethe nega gatakataine ka mweri wa June mwaka muhituku na mweri wa July mwaka uyu turi ni maundu maiganite kwambika cira kuri acio othe ana na moero makinya ma kiwatho na tukithina bena gatheti no ya The Standard nya begolidikania ate korwo wewe murutwo ni urenda gukorwo gika kothi ya urigitani na Robi Women's Hospital mena kothi nyingi muno na ino ni college korwo ina gikiro kia international mena kothi nyingi muno nursing, trauma medicine, caregiving, health records and IT na nyingi muno obatara korwo kiandikithia no mahorere na beno ya thimo 0708287474 0708287474 kana thi hale rurenda-ini nwh.co.ke nwh.co.ke /college nigetha ukorwo kiandikithia ukorwo githomera kothi icio ciothe coke thiini wa gatheti ino ya The Standard twakauta iguhoro igicira wa mundu gwitwo Ruben Kagame urendekithite kuria igotini na augetete mutongoria wa thitango niwe Director of Public Prosecutions DPP ni aregete gukorwo kiambika thitango o yothe hari atongoria acio othe ana na akoria DPP akorwo kiambika thitango na ihenya hatari gwetigira ona hanini kana kwenderera mwena ona uriku ona kana kuhinyiririo ni mwaho o wothe wa kiuteti Ruben Kagame oho ni akoretwo kihoya igoti ria Milimani High Court rimwetikiria akorwo kiambika macira mangĩ thiini wa igoti ria kimabũrũri igoti ria ICC akiugate macira maya kana maundu macio makorire magikwa Gen Z ni maiganite andu aya othe ana makorwo makihingũrĩrwo thitango thiini wa igoti ria kimabũrũri igoti ria ICC na Kagame arauga ati acio ana magĩokorwo makiorwo makinya o mothe makiwatho ni hagokorwo hena kamweke kana kamenyero ga kunaga mawatho thiini wa bũrũri witu wa Kenya undu uria ungicungĩrĩria maundu matahana maundu makorwo makihanika maundu manene thiini wa bũrũri witu wa Kenya maundu matakorwo makihoreka ona hanini na andu angi 61 mahingiritwo thero nginyagia muthenya wa umothe ne kuringana na Ruben Kagame akauga ati aya 61 matire manakorwo makikirio macira mao na akiuga ati uyu kana maya ni mahitia matabatie gukorwo magithina mbere gukorwo makihanika na aingĩ acio 61 mari thiini wa county ya Nairobi na kuringana na ruhonge rwa kuruira ihoto cia andu ni ruo rwa Kenya National Commission on Human Rights KNCHR kuratwika ati andu 39 nio makuite na angĩ 361 gukorwo magitigwo na nguraro na angĩ 39 matioikaine kuria mari gukinyithia tariki 1 mweri wa July mwaka muhituku mwaka wa 2024 na Ruben Kagame no thiete na mbere gukorwo akiuga ati ruhonge rwa borithi gukorwo ni rwakorirwo kihuthira hinya mukiruku hamwe na kuhuthira rĩera rĩa kuruta maithori tear gas ni undu tabatira gukorwo ugikiarĩrĩrio muno tondu igoti ni rio High Court ni rĩakorirwo rĩkĩrũgamia uhoro uyu kana rĩakoretwo rĩkĩgiria kuhuthirwo kwa hinya mukiruku o ũndũ ũmwe na tear gas hindi ria borithi marakorwo making'ethanĩra na arũrũngani na Kagame ni ahoete igoti rikorwo rigĩtindĩkĩrĩria muno mutongoria wa thitango niwe DPP akorwo akiheana fairo ya cira ucio kahinda-inĩ ga thikũ 14 iria ciroka na hidine oro riu kwina macira mangĩ 14 maria mandĩkithĩtwo thiini wa igoti kana thiini wa magoti matiganĩte na macira maya mothe marakorwo kana mahana uyu wa mundu gwitwo Ruben Kagame ni macira maria makoretwo magĩtwarwo igoti-inĩ uhoro wĩgiĩ njũragano iria ciakorirwo igĩtũngio Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano na macira macio maria makoretwo makiandikithio kuma mweri-inĩ wa June mwaka muhituku makoretwo makiorota cabinet secretary wa ugiteri Kipchumba Murkomen, deputy inspector general wa borithi Eliud Dragat ondo mwena age aingĩ muno na maundu macio ndakorwo gũtarĩria macio mothe nimo maratũma gũkorwo kiambĩkwo macira maya mothe arĩ hamwe na macio Ruben Kagame andĩkithĩtie na mangĩ makĩria ma 14 reke tũrekerie na gatheti ĩno ya The Standard na rũgano rwĩ haha ũguo ndagĩka o ĩmwe tu
thirikari nĩ nyihetie marĩhi ma tuition ma universities goko nĩ kuga atĩ mũrutwo wa university agicoka kũrĩa university rĩu mathomo kana marĩhi marĩa manakoragwo makĩrĩha manyihetio na nuthu makahorwo ithano makanyihio na nuthu no kũragĩtuĩka atĩ nĩ ũhoro nakorwo gĩkenererwo mũno nĩ arutwo o ũndũ ũmwe na aciari arĩa mena arutwo thĩinĩ wa thukuru cia university no ũndũ nĩ atĩ rĩu university nacio ciatigwo ciĩna maũndũ maritũ mũno tondũ university itirahota gũkorwo igĩkĩrĩha kana itirahota gũkorwo igĩtindĩka na mbere maũndũ marĩa maciĩgiĩ tondũ ciena thirĩ kana nĩ cirakorwo igĩtia thirikari thirĩ wa ciringi birioni 85 na kũringana na chancellors a university thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya marauga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũninaninwo kwa mbeca ici kana kũnyihanyihio kwa marĩhi maya ũcio ti thĩna nĩ atĩ thirikari ona yeka ũguo ndĩrakorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩgĩtũma mbeca thĩinĩ wa universities nĩgetha university ici ikorwo ikĩhota gũkorwo ikĩruta wĩra wega tukĩrona kothi imwe iria irakorwo ikĩehererio fees ciacio kana irakorwo ikinyihirio fees mathomo ma medicine pre-clinical marakoretwo nĩ marakorirwo makinyiherio nginya ndagĩka ĩno marĩkorwo makĩrĩhwo gatagatĩ ga ciringi 12,960 kwambata nginya ciringi 51,840 mathomo mathomo ma magego kana ndagĩtarĩ wa magego arĩkorwo akĩrĩha gatagatĩ ga ciringi 12,960 nginya ciringi 51,840 veterinary medicine pre-clinical mũndũ arĩrĩha kana mũrutwo arĩrĩha gatagatĩ ga ciringi 12,343 nginya ciringi 49,371 pharmacy clinical mũrutwo arĩrĩha gatagatĩ ka 19,152 nginya ciringi 75,000 nĩ kothi nyingĩ mũno ikoretwo ikĩhorerwo kana ikoretwo ikĩehererio marĩhi macio na wetuĩka atĩ rĩu aciari ũndũ ũmwe na arutwo nĩ megũkena no rĩu thĩna watigĩrwo mathukuru maya mothe ma universities tondũ mathirĩ nĩ maingĩ mũno tondũ kũratuĩka atĩ hena mbeca igitĩra irakorwo igĩtũmwo cia semester ĩyo ĩrakorirwo gĩthira ciringi birioni 17 gũkũ nĩ kuga atĩ tiga icio ndakorwo gũtarĩria ciringi birioni 85 billion iria thirikari ĩtarĩ yatũma thĩinĩ wa universities kwĩna ingĩ tarĩ ĩratũma ciringi birioni 17 kwone kuga atĩ makĩria hakuhĩ ciringi birioni 100 nĩcio mathukuru maya ma universities marakorwo makĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra gũkorwo ĩkĩmaikĩria macio no mamwe tu marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ na wakamwĩra tuiga mohoro ma thaa 1